Ginotana Inoro FM. Karibu sana uri haria hothe uri na nigetha tuingire kanitha-ini wa kurikiria ni Friday ya mahoya. Tuma request ciaku cia mahoya kugera SMS ya 22989 kuria kwa X @Inoro K kana @Muturu wa Muiru kuria kwa Facebook. Page ya Inoro FM ni adungata ya Ngai Muturu wa Muiru blessed and favored. Ona toguo ningi ona aria me kwa YouTube na silent listener nigetha tuhoe tumaniririe indi mbere yo tukuba kuhe kanya Fidel Suanga ngathomere mohoro ma Inoro miaraho ni thaa 7. Uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM ona murokairĩte Inoro noyo ĩracinamu. Inoro FM Inoro miaraho. Uthuthuria kuonania gicunjĩ kia 29 kia Akenya matiranyita mbaru ciama cia kiũteti. Minister Aden Duale gukirirwo na njira nene kurumirira miario yake ya gucogera rumena rwa kinduriri na onjoria a njohi ngananie kaunti-ini ya Kiambu kurutirwo mukana muhiu. The Cabinet Secretary, the Honorable Duale, making a comparison of two communities, creating one community as more superior than the other. I want us to avoid such. It is not the time for us to divide this country. Gukoro mugikuru ni atongoretie iyo si ucio tithina tondu ni kuretagia na akaheo kuringana na kura ciake. Ni tukwenda tumenye ukabila utingiteithia. Tuenda via kuonya wale ambao wanatengeneza pombe kama hii kwa sababu hawana kibali. Pili ni watu ambao walipi kodi na pia ni watu ambao wanatumia stakabadhi za kampuni zingine ambazo zinatengeneza hii pombe. Amokera ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma miaraho ngunyitio geni metha-ini itu ya mohoro ni mohoro maitha riri ria thaa 7 mwaka umwe mbere ya githurano kinene. Gicunjĩ kia 29 harĩ igana kia Akenya matiregiritania na mwahu o wothe wa kiũteti. Ni kuringana na uthuthuria uria wikitwo ni gikundi kia utuĩria gia TIFA uria utariria ati Akenya aingi mationete ũguni mũingĩ wa ciama cia ũteti. Ona ungumania ni ugwetetwo uri umwe wa maundu maria manyirĩtie Akenya toria mwandiki witu Joel Kimani wa Njuguna aratariria. Uthuthuria wa ica ikuhi wa kambuni ya TIFA ndeto ĩgiĩ ũteti nĩyo ĩkĩrĩirwo mũno makĩria harĩa uthuthuria ũcio wonanĩtie President William Ruto niwe mũteti ũrĩa ũrĩ na ngumo bũrũri-inĩ na gĩcunjĩ kia 24 agĩbuatwo nĩ Edwin Sifuna na gĩcunjĩ gia 15 huku nake mũtongoria wa kĩama kia Wiper Kalonzo Musyoka arĩ namba 3 na gĩcunjĩ gia 13 harĩ igana. Oho uthuthuria ũcio ũkĩonania seneta wa Nairobi Edwin Sifuna niwe ũrĩ na uge munene kiama-ini kia ODM agitongoria na gicunjĩ kia 74 harĩ igana. Tunatengeneza serikali ya broad base. Ninyi watu wa Kaungani mnasema tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane. Oho uthuthuria ucio wonanĩtie gĩcunjĩ kia 44 kia arũmĩrĩri a kĩama kia ODM maranyita mbaru Edwin Sifuna gũkahũranĩra gĩturwa kia president gũkũ nao gĩcunjĩ kia 20 harĩ igana makĩnyita mbaru President William Ruto kũhũranĩra gĩturwa kĩu itĩna-inĩ rĩa kerĩ. Kĩama kia ODM nĩkĩo gĩtongoretie na ngumo na gĩcunjĩ kia 20 gĩgĩbuatwo nĩ kĩama kia UDA na gĩcunjĩ gia 17 gũkũ nakĩo kĩama kia DCP kĩrĩ gĩa gatatũ na gĩcunjĩ gia 12 harĩ igana. Uthuthuria ucio ũratabanirio na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe arĩa maraheanire mawoni mao marakorirwo mĩciĩ-inĩ yao. Rũthiomi rwa Gĩthweri na rwa Gĩthũngũ ikĩhũthĩka harĩ kũria ciũria icio. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Minister wa ugima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ Aden Duale ni akũmithĩtio na njĩra nene kurumirira miario araririe ĩrĩa ĩroneka ĩrĩ ya ucogeri na kuhurithania ndũrĩrĩ. Ndũmĩrĩri-inĩ yake ĩrĩa araririe na rũthiomi rwa Gĩcumarĩ, Duale araigwĩka gũkũmithia rũrĩrĩ rumwe akĩrũkuruhania na ũkoroku ta wa hiti. Nĩ miario kũmithĩtio nĩ maseneta kuma mĩahũ yothe makiuga no icogere ngũĩ mwerekera-inĩ wa ithurano nene ciũkĩte
na seneta wa kaunti ya Narok Ledama Olekina arutete mukana kuri atongoria kuruta miario tayo. Seneta wa kaunti ya Kitui Enoch Wambua na akiuga mutongoria wa gikiro kia Duale ndabatie gutuhuka miario ya rumena. Ugiokumithitie miario no ni Seneta Abdul Haji wa kaunti ya Garissa, ona gutuika speaker wa bunge ya Seneta Mason Kingi ni aramukiririe na kuga Duale ndagiariririo bunge deretia kumumulika etatemanitio. The cabinet secretary, the Honorable Duale, making a comparison of two communities, creating one community as more superior than the other. I want us to avoid such. It is not the time for us to divide this country. We are heading, Mr. Speaker, in a very dangerous ground. The elections are just maybe a year or so to go, and the utterances of leaders in respect to coexistence between communities, Mr. Speaker, is alarming. And it is wrong for any leader to stand in any podium and discriminate any one community in this country. Na miario no iria igwikite kwerekerio kuri ruriri rwa Gikuyu ningi ni kumithitio ni muingi matura-ini makiuga honge ta NCIC irihitanaga na aria maratuhuka miario ya rumena ifatie kuhiuka kuhitana na atongoria muhiriga uyu. Tunyitanire riu na mwandiki witu mwena wa Kirinyaga Johnson Mureithi akiaraniria na muingi. Mureithi Nenda kunyitana njira yagirire Fidelis wa kuma studio mwena wa Nairobi na togu akorwo gitariria muingi wa kaunti ya Kirinyaga nyironekana wena mawoni matiganite. Ndinikaria kaunti ya Kirinyaga reke manjire miariteo kana ni yagirire gukurekera ni mutongoria kana tiagirire kwa marito na Francis Isoke de mwikari wa area no ya Tebere miario ya minister ni yagirire gukorwa kiario ugo minister ndabatire gukorwa kiario miario teo tondo akoro kwina andu anti corruption na aria mabati kumurumirira ni abatire kurumirira tondo miario ni akuruithania andu kuruithania bururi niki aruga ati Kibaki ni akorirwa giathana Kenyatta ni akorirwa kiathana Uhuru ni akorirwa kiathana na twakorwo ithuĩ tukoragwo turi akabira na araugo gukiririkanaga ati ni makoretwo makiuga mutongori wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua ni mukabira miario akira mikuate miario andu ale no ni mikuire ta miario itari miega ona hanini thiini wa Kenya tondo na muthamaki korwo no oe miario na njira ĩrĩa yagĩrĩire ni abatire gukorwo agituma andu ale mangioera andu ale atua tondo yo ni aguturuithania ithuothe oriria me micemanio yao matiuga ukabira no ithuĩ to micemanio itu makareta ukabira ni ndirongia ba kwa maritwa amaritwa njitagwo Mwalimu Karinga ni MCA wa guku Tevere ni tumakite muno na ni ndiraiguire uria andu aria aroigire ta mutongoria ndagirirwo kwaria uguo mutongoria agirirwo kunyitithania andu mothe mutongoria ti mundu wa kwambagiriria kuga kavira eno na andu aria agirirwo kumenya ati andu akuria oimite andu acio tuturaga nao guku kwina nduka nyingi ciao ni mendagia mari guku na tumanyitaga wega gukorwo Mugikuyu ni atongoretie iyo si ucio ti thina tondu ni kuretagia na akaheo kuringana na kura ciake ni tukwenda tumenye ukabira utingiteithia ni njui ni mugaga uhoro wa Gikuyu ati anga gikaga gigeka ati makorogo tongori-ini riria mangithi prison makoraga Gikuyu ni kiingi marega kunegena niki ithuĩ turi ingi na nikuo tuciarirwo no ndeto cia mutongoria tocio mutongoria abati kunyitithania andu othe ndagirwo kwaria uguo kuu ni kureta ngui na ngui iyo iguikuruka nginya na guku macinani na hindi imwe ni gwakarehe thina ndura gwetha gurikana tuthite githurano no nginya atongoria onanie ndi mutongoria tumenyerere miario itu tumenyerere miario itu tondu niyo yahota gutureherera thina na irehe gikuo na ni tuonire 1997 uria gwathire we ukugirikana tuthite githurano ungiuga atia no njugire tondu twerekere githurano mutongoria wa bururi na aria othe maretie nginya kura mamenyerere kwaria uhoro wa ukabira kugaukania andu kugaukania mwingi wa Kenya ithuothe tuma Kenya tutikagaukana. Asante no akaigua Fidelis Wang'ang'a acio na ikaria kaunti ya Kirinyaga ngocokeria mwara kujiga studio kuma kaunti ya Kirinyaga gitagwo Johnson Mureithi. Ni gatho muno Johnson Mureithi. Riu tuthie kaunti-ini ya Kiambu na ruhonge rwa ugitiri kaunti-ini ya Kiambu ni rurutite mukana muhiu kuri ahuri biashara aria makoretwo makiendia njohi iria gananie. Maobitha ruhonge-ini ruru maugite njohi ici
ikoretwo igithukia mbeu njithi gitaro-ini gia gatagati ga bururi rukiuga biacara ici ni ikuhuranwo nacio kiwatho. Moses Gigeno uri na riboti ino. Ruhonge ruru rwa ugitiri rutongoretio ni komanda wa borithi kaunti-ini ya Kiambu Kennedy Samani rugite ni rwihotorete kuhurana na arugi na endia a njohi ngananie, makiuga urio ukunyitikana na mahitia maya no gutwarwo igoti-ini na thitango. Tumetangaza vita dhidi ya watengenezaji wa pombe haramu na pombe haramu, illicit brews zote, second generation na hard drugs. Tumetangaza vita juu ya hiyo, na tungependa kuomba ndio tuweze kufaulu, tutashirikiana na hata agencies tuifanye kama multi agents ndio tunaweza faulu. George Matundura na uria ni commissioner kaunti-ini ino ya Kiambu akiuga aria makoretwo makihura biacara ino ni methemaga kuriha magoti na uguo gutwara bururi wa Kenya hathara nene, na oho akiuga ni makoretwo magithukiria kambuni ingi maritwa na iria cikoretwo cigithondeka njohi iria njitikerie. Pia ningependa pia kuonya wale ambao wanatengeneza pombe kama hii, kwa sababu hawana kibali. Pili ni watu ambao walipi kodi, na pia ni watu ambao wanatumia stakabadhi za kampuni zingine ambazo zinatengeneza hii pombe kudanganya wananchi kwamba ni pombe ya ukweli. So ningependa kuchukua hii nafasi kuwaonya kwamba tumeanza hii mshako, na sio hii mshako haitakuwa hapa Thika West peke yake, itakuwa kila sub county within Kiambu. Kama unafanya hii biashara, tungependa kukuomba uache, na kama utaacha siku zako nataka nikuambie zimeisha, tutakushika na tutakustaki. Oho Matundura akiuga ni megukorwo magibanga baratha cia guthomithia a Kenya uria mabatie gukurana njohi njega na iria ngananie. Lakini pia tutakuwa na mikakati ya kuongelesha wananchi wale ambao wanatumia pombe kwamba ukipata pombe kiasi hii ni nini unatakiwa kufanya, kujua kwamba ile pombe unatumia ni ya ukweli au sio ya ukweli. Ino ni ceceni ya Inoro FM Thika, na ni njitagwo Moses Ngige. Gikundi kia imwana kuma gicagi-ini kia Mukuru ni mamukirite mathomo megie kuhitana na mogwati ma miaki. Ni mathomo mamukirite mucii-ini wa Eldoret kaunti-ini ya Uasin Gishu rungu rwa kambuni ya Kenya Pipeline, toria Salome Murugi aratariria. Akiaria guku Eldoret, rugamiriri munene wa thukuru ucio wa Morindat Dagitari Nancy Kosgei augite ati maratacukirie ikinya riu ria kuruta mathomo kuri mbeu njithi acio niguo magie na ugi wa uria mangihota kuhonokia mioyo ya andu hindi ria gwatumuka mwaki icigo-ini iria maikaraga, na akongerera ati uri na unyihu wa andu aria mari na ugi wa kuhoria mwaki. Graduates are going back to the slum areas to support us. They are really ambassadors for this response, so that in case of anything that happens within those communities, we have people who have been trained, who knows, who understands the importance of responding in advance and preventive measures. So they will support the communities in terms of response in case of any fire. Mwena-ini wao mbeu njithi acio matongoretio ni Maiko Gathiru maugite ati mathomo macio ni maguteithiriria muno kuhonokagia mioyo, tondu riu ni mamenyete njira itiganite iria mangihuthira niguo kuhoria mwaki. Ndio jukumu letu, imetuma tukuja hapa tujifunze. Tukienda huko nje tukiona mahali kuna moto tunakimbia, tunajua inaanzia hapa inaishia hapa. Wakati ukiwa kwa moto lazima ufikirie huyo mtu atatokaje kwa hiyo moto, ama hiyo moto kabla inenepe utaizima aje. Yani moto si moto tu, moto inaweza kuhusiwa na many things. Inaweza kuhusiwa na oil, inaweza kuhusiwa na easy wounds in infrastructure, na how to si moto unazima peke yake na maji. Kuna components zingine zinazimwa nazo kama carbon dioxide na CO2 naona. Sasa tumejifundisha on how kwanza una access moto imesababishwa na nini before uzime. Sasa hiyo ndo main point tu ndio tumelearn before sasa uanze kugona. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, jetagwo Salome Murugi. Gikundi gia atumia aria manyitaga mbaru kiama kia UDA guku mucii wa Nairobi ni matugiritie tabarira iria thirikari ikinyanirie matura-ini. Atumia aya kuma icigo ciothe 17 cia kaunti maugite o matikunyitanira na mwahu wa mung'ethaniro ni amu ni monete moguni ma thirikari. Wainaina wa Kamukwa ni aratariria.
atumia aya kuma icigo mbunge ciothe 17 kaunti-inĩ ya Nairobi maratũnganĩte mwakana gũthũrima ũruti wa wĩra wa thirikari ya President William Ruto na kũrĩa maragathĩrĩirie tabarĩra cia ũkũria kũrĩ mũingĩ matũra-inĩ arĩ hamwe na kĩgĩna kĩa nyota kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Ciana ici ciraheo nyota nĩ ciana citũ. Ciana citũ cithomaga cigaikara mĩciĩ citarĩ na mawĩra na iria ciagĩa mbia icio cia nyota rĩ nĩ ciraiga tũ biacara twao na kũu kando kwĩna nginya nyamũ ĩno ya HELB nĩ aramĩcokirie nomo rĩu. Koguo ciana citũ gũtirĩ mwana ũngĩ ũkũhingĩrĩrio nĩ HELB atĩ nĩ wagĩtonga kana athomeire private kana kĩ nĩ aramĩigire free. Koguo na ciana citũ no cikwendelea gwĩka atĩa gũthoma. Nĩ tondũ nĩ tuonete mabarabara nĩ marakwo mwena wa mlima na nĩ twĩroreire na tukona tukamenya kwĩna affordable housing cirathi na mbere na andũ aitũ nĩ marateithĩka tondũ tutikwenda kuga atĩ president ona nyũmba kasiro yo nĩ andũ kabira iria ingĩ maroya andũ acio angĩ ona ithuĩ no tũroya hau gatagati. Rĩu ndirakĩmenya andũ acio marauga atĩ ithuĩ nĩ tũtengetwo kana tũtiraheo maendeleo rĩ maraga kũheo kũ. Oho no mokĩrĩire mwena wa mũng'ethanĩro na gũteterithia atĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ kĩrũmu na hatirĩ mũtongoria wothe ũngĩhota gũkĩgayania. Ũcio ũngĩ wa gũthiĩ andũ makĩrũaga na mabũrũri manja kuga atĩ ageni matikaingĩre thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ndiramenya marenda tũrute kũ mbeca cia maendeleo. Koguo ithuĩ no twĩhoe mũno ona tũgĩkaga siasa twĩke na limit. Fertilizer ilikuwa inauzwa 7,000 saa hii tunaipata na 2,500. Yes. Na tunasema Ruto anafanya kazi vizuri sana bila ubakuzi wowote. Andũ nĩ hamucie wotu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Turekereria kaunti-inĩ ya Kajiado na thirikari ya kaunti ĩyo nĩ ĩrugũrĩtie mũtambo wa kĩrĩu wa kũhotithia gũthũrima riboti ciĩgiĩ mĩgũnda, mathomo na ũgima wa mwĩrĩ. Na nĩ tabarĩra ĩrakinyanĩrio thĩinĩ wa thirikari cia matũra ũnyitanĩri-inĩ na ngwatanĩro ya European Union na FAO. Thirikari cia kaunti 39 igĩtanywo kũgunĩka. Macuka Kĩarie nĩ aratarĩria. Areta njĩra ya gũtigĩrĩra maũndũ megiĩ mĩgũnda kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ mahũthio na njĩra nene. Rĩu ministry ya mĩgũnda kaunti-inĩ ĩno nĩ yamũkĩrĩte mũtambo wa mwanya wa kũhotithia kũmenya maũndũ mothe ma mĩgũnda kũhũthĩra njĩra cia kĩrĩu. Gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku akĩaria hĩndĩ ya ũrugũria wa tabarĩra ĩno o hamwe na mathomo marĩa megũkorwo makĩgunĩka na ũndũ ũyũ. Augĩte rĩu harĩ bata kũgarũrĩra maũndũ na kũmahũthia kũgerera mĩtambo ya kĩrĩu. The knowledge you acquire during this training will influence how counties plan towns, protect community land, manage infrastructure, conserve natural resources, and deliver better service to citizens. As technology continues to evolve, counties must also evolve. We must build institutions that rely on accurate data rather than assumptions. We must make planning decisions based on facts, not guesswork. Minister wa mĩgũnda kaunti-inĩ ya Machakos Ruben Ng'ang'a akiuga kũgerera mũtambo ũyũ wa kĩrĩu mathĩna maingĩ marĩa makoretwo makĩgũmĩra mũingĩ nĩ megũkorwo makĩng'ethanĩrwo namo na njĩra ya ũhũthũ. Land tenure regularization and ownership has been one of the biggest challenges in this country. We have had land clashes across the country for many years. It is because we've not been able to assist our people in terms of fiscal planning, in terms of ensuring that mwananchi gets that land ownership document, and through that we would solve most of these issues. Ona gũkĩrĩ oro ũguo mũtambo ũyũ ũgĩtanywo kũhotithia thirikari cia kaunti gũkorwo na mũbango mwega wa icigo itiganĩte na makĩria mataũni-inĩ. So currently we are able to actually analyze the land rates and be able to know who actually owns what actually he owes the county, and again we are able to actually locate on where is the property. If we need to make sure that we visit the property, we are able to visit the property and be able probably to invoice them. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado Getwo Wacuka wa Kĩarie. Riboti ĩyo tũtirihire mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, amũkĩra mohoro mangĩ wona cihanda thaa 8 njĩtagwo Fidelis wa Ng'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Ona
icoka cikondwara nĩ ithaa rĩa kũrikĩria kareka nderereko kandirĩra kandugamia wega na igũrũ nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku tiganewa kanyũrarĩ wa mwana wakwa ĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ nĩ kũrikĩria ya ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe, ceceni hakuhĩ nawe. watongoririe Musa na etuwevya mwaki ilereima mesi no haha kanitha-inĩ wa kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo mundu mũrathime na gĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro ceceni hakuhĩ nawe, tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida, wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, ona biashara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Mũciĩ wa Tũginotana. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. Amarĩtwo njĩtagwo Grace Gatiria, mũciari wa mwana wĩna wathe, na nĩ ngatho cia ndĩracokia nyingĩ kũrĩ Inoro nĩ ũndũ wa ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩnyitĩrĩra andũ na njĩra ĩtiganĩte. Hakwa ndĩ mũira wa ũhoro ũcio tondũ ti itherũ nĩ manyitĩrĩire hĩndĩ ndarĩ nduma-inĩ ndarigĩtwo nĩ ũrĩa ngĩka, na ngĩandĩka message na kũhĩtũkĩra message ĩgĩthiĩ kwĩ mũturi wa mũirũ. Mũturi wa mũirũ no atanjũĩ akĩigua ahutio nĩ rũgano rwa mwana wakwa na akĩnjethera cukuru ya mwana, na mwana wakwa kuma 2012 nginya ũmũthĩ akoragwo cukuru wa Maria Magdalene Special School. Ũguo nĩ ngatho nyingĩ ndĩracokia kũhĩtũkĩra Inoro, na mũno makĩria he mũturi wa mũirũ. Mũturi wa mũirũ ndũkananoge nĩ gwĩka wega, ndũkananoge kũnyitĩrĩra mũndũ ũrĩa Ngai arĩgũtũmagĩra, nĩ tondũ kũhĩtũkĩra ũguo atwĩkire mwana witũ nĩ agarũrũkĩte, nĩ acenjetie, na nĩ tuonete Ngai akĩmwĩka wega. Ona akorwo arĩ na wathe wa autism, cukuru nĩ ĩhotete kũmũmanage na gũkorwo agĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre wake wega. Ona akĩara celebrate mĩaka 23, koguo nĩ ngenagĩra Inoro tondũ Inoro rĩgĩciarwo na niĩ ngĩciara kahũni kau gakwa, na nĩko kanjenjeirie rĩtwa nyina wa mwana. Koguo nĩ ngatho ngũcokia na Inoro rĩtũre, Ngai wa muoyo rĩrathime na thiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra mũno makĩria acio mahinyĩrĩrĩkĩire, acio marona ta mũico wao kinyĩte, nĩmanyitĩrĩre na nĩgetha makorwo na rwĩmbo rwerũ ta rũrũ ndĩraina mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho na nĩ ngenete. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria.
Oh yes, na gutangire gwigire gukwira karibu sana na nigetha twithagathage tukorwo tukiingira thiini wa mahoya. Karibu thinabe na wikiri kwese cia mahoya ni mwegadi na kauru ni honokete Jesu ni mwathani ni andeithitie ni amenyereire akandwirira na akahotanira na agakimugatha gwata mahinda maya na turehariria nigetha tuhoe. Ririkana riu ni twaingira mkondo wa rara salama mwisho wa mweri wa Julai, turaingira kimia kia mwisho kuma muthe utuko, na ni undu ucio maundu macio mothe na mabataro macio mothe winamo tumarekereria kwi Ngai, tumane Ngai, twire Ngai aturirikane, twire Ngai aturumbuye, twire Ngai atuhotane, twire Ngai atunyamarure na atugitire na atumenyerere. Na ni undu ucio withagathage ni tukuingira mahoya-ini, ona mekwenda kuhonoka ni nguhoya nao miaraho ya umuthi na wi karibu muno makiria haria hothe uri kwa SMS ni 22989 kuria kwa X ni @inoroke kana @muturo mwiro kwa Facebook page ya Inoro FM na ndugata ya Ngai muturo wa mwiro blessed and favored on aria me kwa YouTube na silent listeners ona la mwe diaspora nitukuhoya hamwe nitukuthaitha Ngai hamwe turirikane na tuiguire tha. Rachel Jerry no aratuhingurira na rwimbo rwitagwo wi mwihokeku Ngai. Wewe
we mwihokeku Ngai, we mwihokeku we nduhana mundu wa thi, we mwihokeku ni tondu wihokeku haku ni wa tene na tene, wihokeku haku ni munene, wihokeku haku gutire mundu hana tawe Mwathani, we mwihokeku maundu-ini mari moega mothe na ikiro-ini ciothe, na Ngai arogathwo. Miaraho ino ya umuthi tukiingira nigetha tukorwo tukihoyana. Karibu sana maandiko maria megututongoria mari thiini wa ibuku ria keri ria Athamaki murango wa 19 muhari naguo ni wa 14. 2 Kings chapter number 19 verse number 14, na maandiko makoiga nake Hezekia akiyukia marua macio moko-ini ma andu acio mareketio, akimathoma agicoka akiambata agithio nyumba ya Jehova, akimakunjura akimaiga mbere ya Jehova. No githina mbere muhari 15 ni ukuigua Hezekia akihoera ari hau mbere ya Jehova. Ni ukuririkana ugicoka thutha-ini wa ibuku ria 2 Kings chapter number 19 kuma muhari wa mbere ni ukoro horo wa ithukira ria bangitwo na uria gwabangitwo horo wa kuhithukirwo horo na wa itura ria Jerusalem gutunyanwo. Ona ni ati ugithi muhari wa 10 ati thiei mwarie na Hezekia muthamaki wa Juda mumwire menya ureke Ngai waku uria uikaraga wihokete akuhenie, akiuga ati Jerusalem rititunyanwo rinengeranwo moko-ini ma muthamaki wa Ashuri. Na ni ati na gikirwo hari marua macio maundu nginya uria muthamaki wa Ashuri aneka ndurire iria ingi nyingi. Nowe Hezekia amukira marua macio amoirie akimakunjura akimatamburukia mbere ya Ngai, akimatamburukia mbere ya kigongona kia Ngai, agicoka akihoera Ngai ho agithaitha Ngai amuruirire. Riria nditi na bara na moritu moka guthiaga atia, rekagiriria Mwathani maundu maku, iraga Mwathani maundu maku. Ni ndagitari wakura ni urwarite murimo na ringi utahonagwo, ira Mwathani ni njiritwo ni nyamukirite riboti ino Mwathani ndeithia. Ni wagi, ni kuhatiririka, ni mathina, ni maundu kurituha, ni muturire kurituha, ni economy kurituha, ni maundu ona gukorwo makwatikite na magutengehetie, ni wagi ona ni ruo wina ruo rutaimaga ngoro, niki undu wekirwo ni mundu muru na mwari wa ithe itwira Mwathani akuruirire. Mwathani ni okaga na ni okire ona akiruirira muthamaki Hezekia. Onawe mwire murekererie maundu maku mothe, ira Ngai riu tutiraga niki kumwariria kaingi ma ni turikanire nake tondu niguo endaga. Undu wa keri, rekereria bara yaku Mwathani akuruirire. Hezekia rekereria Ngai bara, Ngai akimuruirira. Ni bara iriku igukorete, rekereria Mwathani, ira Mwathani na uge we nduri hinya wa gwitiriria nditi cia shaitani, ira Mwathani ndungihotana na bara akuruirire, na Mwathani ni agukuruirira. Undu wa gatatu ni kuriukaga thireti, ni kuriukaga ni urigomanaga na moritu, ni urigomanaga na mathina, ni mariukaga no ni atiriri mathina macio mokari merage wina Ngai munene matu-ini ungihota kundiru namo, wina Ngai uhotaga. Tarora Hezekia ndarorire mbutu yake, ona ndarorire uria uhoro wa kurwa, na ndonire nie ndi muthamaki ndingihotwo, no hathiri akira Mwathani ni ngoretwo ni tukoretwo ni thina, ni tuhetwo mukana uyu, ona ringi no kwa ni mukana uhetwo wa guvutwo. Ira Mwathani kwina mukana uyu winjira, Mwathani nduirira, Mwathani hotanira, Mwathani ndirikana, Mwathani menyerera, ira Mwathani ukia kuruirire. Wire Mwathani thireti na maundu macio mothe na mikana ati wi Ngai munene uruaga bara nginya gituri giacio, arokuririkana Ngai arokuonekanira. Tukineana maundu maitu tukimatamburukia mbere ya Ngai, Ngai arogukira na arokuhotanira na arokuririkana, ni tondu maundu mothe tukumatwarira Mwathani tukihoyaga, nake Mwathani aturumbuye thiini wa ritwa ria Jesu. Uga amen. Ndenda withagathage tuhoe, na thutha ucio ni gucoka hoe na aria mekwenda kuhonoka. Reke tuingire mahoya-ini, tunyihite muno tugithaithaga Ngai tuherete na tukiumburaga mehia maitu, na tukimwiraga turirikane na tuiguire tha. Ngai waria mari muoyo, wio tuigite muoyo, wio tuhete kanya na mweke,
we atumite tukorwo twi muoyo gwata mahinda maya mwathani ni twanyiha mbere ya gite giaku kia hunene mwathani tukiheraga na tukiumburaga mehia na mahitio maitu ni tutiganeirie njira yaku ni twikite maundu matari mega ni tugite maundu matari mega ni tuhititie ni twikite maundu moru ni tugwetete maundu moru ni twigite andu maundu moru mwathani hoyetekera guturekera na gututhambia na thakame ya gaturume itekera gutuohera mwathani Ngai itekera tu mwathani na nigetha igongona rina mahoya maya tukuhoya mwathani magukinyire na mutarariko uria mwega na mahoya mayo maigwe no tuhingirie mwathani nikio tuoka gutamburukia maundu maitu mbere ya gite giaku kia unene mwathani tukihoya gwitikirika twina ngatho mwathani twarora kuria turutite na kuria tukinyetie na kuria uratutwara mwathani oi tugakuona we Ngai munene miturire-ini itu na maundu-ini maitu tithero tukuga ni ukoretwo wi mwihokeku ni ukoretwo wi mwega ni ukoretwo wi Ebeneza na nikio tukwigiritania nawe miaraho eno yo muthi twagomana athuri atumia anake na airetu na ciana na ciana cia ngenge mwathani tuoka kwiiturura ni tondu wa maundu maitu maria matwina mona maria matutindikite ona uhoro wa muturire na moritu maria mekuo mwathani Ngai tuoka gukurekereria na nigetha rwe bara citu mwathani nginya gituri giacio tuoka na kwira mathina maya matire na hinya iguru ria miturire itu tondu twina Ngai munene tuoka mwathani tugukwihoka na gugwitikia miaraho eno yo muthi thengio ni gutwenda na guturirikana thengio mwathani ona mahinda mani tukwenda guguthaitha muno witikire guturana na ritho ria tha mahinda matwikia maitho na migunda-ini itu ra kuria tuturaga mwathani ni mani utuhete magetha ni utuhete maciaro no kwina kungiirio iroma ikahoha ikoma mwathani Ngai tekera kuheana mbura na nigetha kimera kirikirire wega na nigetha na hindi ya magetha ikinye mwathani andu aku mone buthi gia kuria gia kunyua gia kwihumba mwathani uririkane andu aku na iguru ria ikaro na mibango na matanya maria mena mo mahingirie itikira guthaithika Ngai waria mari muoyo tondu wi hinya na wi mutugi na wi munene ukorore micii itu na ritho ria tha ririkana ihiko ciothe mwathani Ngai ririkana aria single ririkana marorete kwambiriria micii mwathani we wambiririe mucii mugunda-ini wa Edeni cerera micii itu mwathani umirugamie no mihande wega no cokie wendo wa kiambiriria na uiguano na gitiho mwathani twaregana na mibango mirura shaitani moru igagira na karagania ihiko mwathani twahoera andu aku na nigetha maririkane thengio ni ciana irio heanite mwathani rokoreikie ndagwo niwe na andu mwathani Ngai tukaririkana na atumia aria ritu hinda ria kuoka ria kinya makohoka wega na mature na ciana icio iture mwathani Ngai twaririkana na matari ciana ni ukumatuga nacio mwathani ni tukugatha na tugucokerie ngatho ni tondu wi mwega na wi mutugi mahinda maya mwathani turagucokeria ngatho ni tondu tamu ino ya keri ni guthire rathira arutwo ni mambitie igerio angi no marathi na mbere nacio mwathani ona ni mekwambia kuhinga mathukuru mwathani ona kiumia kirorete mwathani twamaneana na kuri we Ngai na nigetha mamenyerere no monekanire ng'endo ciothe iguthio twaria thakame ya gaturume twaregana na mitino ya barabara twaregana mwathani na nguraro twahoera ng'endo ciothe ona ithuĩ tũgũthiĩ kũraya na gũkuhe mwathani ũtũmenyere no tũkinyie wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ona twahoera aciari na areri gwata arutani mwathani Ngai ona nikera mamateithagĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ona mahinda marĩa mathukuru mekwo mahingĩtwo na ciana ikorwo mĩciĩ ũkorwo nacio ũcigitĩra nĩ tondũ mogwati nĩ maingĩ na maũndũ maingĩ mekwo mwathani Ngai ĩtĩkĩra gũtũrangĩra ĩtĩkĩra gũtũmenyerera ĩtĩkĩra gũtũgitĩra twaria thakame ya gatũrũme mwathani Ngai andũ aku nĩ magereire ruo nĩ monete thĩna nĩ maiyĩtwo nĩ mathinĩkanĩtio nĩ maharaganĩirio mĩtũrĩre angĩ ona nĩ moragĩtwo angĩ na makaguraria angĩ nao makonjio mwathani Ngai we mũrangĩri tũrangĩre twaria thakame ya gatũrũme kũrĩa guothe tũtũraga ririkana ona arĩa maiga ũgitĩri marĩ mbirarũ marĩ birithi marĩ arangĩri nĩ tũgwetereire nĩ tũkwĩhokete Ngai ĩtĩkĩra gũthaithĩka mahinda maya ĩtĩkĩra gũtũririkana na gũtuonekanĩra mwathani we nĩwe mwĩhoko witũ nĩwe hinya witũ nĩwe thayũ witũ mwathani ninĩra andũ aku hahũ na guoya maiyũrie na roho waku mũtheru mahote gũtoria na gũtobora o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai mwega na mũtugi gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩna arwaru mwathani kwĩna angĩ ona merĩtwo mwathani mĩrimũ ĩrĩa marwarĩte no tuoka mbere yaku ta Hezekia ũrĩa ekire gũtambũrũkia mwathani riboti icio tũhetwo cia kũmakio cia kũguoyohio cia mĩrimũ mwathani Ngai na nĩgetha tondũ we nĩwe ũtũhonagia mwathani aya arwaru me mĩciĩ me mathibitarĩ mwathani me wodi me ICU me HDU makĩrigitĩrwo nja wa bũrũri amwe meteire kuona rĩgĩtarĩ angĩ makĩnyuĩra ndawa mĩciĩ angĩ ona magĩthikĩrĩria ndatũma kiugo kĩa ũhonio mwathani Ngai
aya mamukire honio mwaivarisho na metwera mathina be na muturire theinie wa ritwa ria Jesu gutiri undu kurema gutiri undu kugitagira hinya gutire murimu mwathani ukugitagira hinya ni uhonagia theinie wa ritwa ria Jesu nitukwenda kuneana mwathani Ngai ona arigitani othe maririkane no meke maundu mega gatagati-ini gaitu kwina micii na kieha na ihoru endu ao ni mahurukite makoima thi ino etatuhuragwo mwathani mwene kumaniria na kuhorerania cerera ngoro ici ciuritwo ni hinya momiririe no magirie maithori no mahe thayo waku na ukae kumarora aya mahurukite marohuruka uhoro Ngai muigua na mutugitikira guka na kurumbuia andu aku Ngai mwega na mutugituririkane ririkana mawira maria marutagwo ni andu aku mao muthenya makwiyandika makwandikwo biacara mwathani na maundu maria mangi andu aku meka makona urio no nyuo mwathani marogia na umithio maroteithika marogunika mwathani Ngai muturire ro magirira mwathani Ngai theinie wa ritwa ria Jesu theinie wa ritwa ria Jesu aria no maretha mawira marona theinie wa ritwa ria Jesu na maretha biacara ukana mokire na muonage oguni mwathani Mori ugikinya muico mwathani tuvataraga mbeca no ihinde mwathani nigetha twigomanie muturire turihe mathire turihwo mathire turihe biro turihane turihwo mwathani tugutungate na indo irio tuhete turumbuiara matehotete mwathani tute indo icio tuhe bia mwathani Ngai na tondu thahabu na betha ciaku na indo ciothe njega ciumana kurwe turirikane nacio mwathani ringira andu aku kiama amwe marorete kuingirwo nyumba angi mwathani ona ni marigirwo ni atia na muturire ro maririkana na ro mahatuna mugokoro wa mathire na maundu mangi mamahatagiriria na makamaka mwathani Ngai oro mahotanira theinie wa ritwa ria Jesu ukamwathani ukani tugwetereire ukamwathani we niwe mwihoko niwe hinya witu niwe thayo witu theinie wa ritwa ria Jesu Ngai mwega na mutugi na muigua tha tukwenda kuririkana andu aria mena mashira kioto na macironekana aria menjera na rumande na kuria kungi mwathani Ngai Ngai mwega na mutugi na muigua tha etekera guthaithika etekera guturirikana etekera guturumbuia etekera gutuonekanira etekera kuririkana bururi ono tongoria waguo wothe mwathani Ngai kiambiriria kieru kimera kieru hinya muheru utongoria muheru gikeno kieru mwathani ni twaregana na miario oteti ya gucugira ya undurire ya kugayukania ya kuhurithania andu twaregana na ukomborwo kwa gunzu mwathani ithararagia micemanio yaraganagiria aria angi ihurage aria angi mwathani twaregana nyitano cia migwate cia kiahinya unyamharania twaregana na ukora wothe umanaga na hoteti mwathani Ngai turahoya na riu turorete ithurana na moka turorete mwathani thayo waku uria utakimenyeka uria utarie no gatu atongoria matwagiriria kugaciria gutwarithia na mbere bururi mwathani Ngai ni twaregana na kuhurithanio mwathani ni twaregana na mbukirira ni twaregana na bara ciothe tungitungio ni twakuhoya mwathani uturirikane no ririkane bururi u mwathani Ngai theinie wa ritwa ria Jesu mwathani ukana nigetha ututeithie maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ni tukwihoka Ngai muno ona tukiuma na tukihunduka na matwithagirio iria ciothe itukuaga na kuria guothe twigeraga ukorwo hamwe na ithwe Ngai mwega na Ngai mutugi etekera guthaithika na guturirikana etekera mwathani gukura andu aria matahitwo ni njohi ndawa cia kurevia gayism lesbianism na maundu mangi me magigi ukana nigetha wiyonanie mwathani ukana nigetha uringwo ni tha ukana nigetha uturirikane theinie wa ritwa ria Jesu nitugweteire nitukwihokete Ngai twaneana na aria matura mabururi-ini ma murimo oro maririkana na oro mamenyagirira no monekanagira matikanariganirwo niwe mwathani ona kwina weekend mbere itu mwathani Ngai twameneana na kurwe na maundu-ini mari mothe ati ni ukuonekana Ngai uka mwathani tugwetereire ririkana kanitha waku ria guire na thakame ya gaturumia urugamie wega na uhande wega gwata ndungata ciaku mwathani aria matahonoketio mahonokie na mahonokete maturie kihonoko uka mwathani ututeithie uka mwathani uturirikane uka mwathani utumenyerere uka mwathani utuiguire tha uka mwathani utuhotanire uka mwathani uturuirire uka mwathani ututeithie uka Ngai we niwe twehokana niwe tweterera tukwenda hinya uria umanite na kuriwe ririkana aria agima aria akuru aria ethi aria anini na ciana cia ngenge uko tuteithie mwathani niwe mwihoko na niwe mwigitio witu na niwe thayo witu Ngai mwaria mari muoyo muigua tha na mutugituonekanire uka mwathani ututeithie no tuhature tutire no ngi wa kwihoka na wa gwitikia tiga we niwe twirigireire mwathani Ngai etekera guturirikana na gutuiguira tha na gutumenyerera ngoro citu cina gikeno ni kumenya we nowe Ngai na nowe ungihota na nowe ungituteithia mwathani Ngai theinie wa ritwa ria Jesu ukoririkane ona aria me mothe na aria kiothe umateithagia no marumbuyagie maundu-ini mari mothe no mahotanagire
Ngai mwega na Ngai mutu tugucokeria ngatho ni kambuni ya Royal Media turia mihandite wega mirugametie wega umekete maundu mega kumachia manito Dr. SK Macharia Vasia Miss Macharia ona family yao turewe Ngai na mwathani na mumaturia na mumamenyereri ona mumareithia na mumateithagia maundu-ine mari mothe unarugamiriri wothe wa Royal Media twauneana na kuriwe mwathani Ngai aria mahetwo iturwa cia gutongoria ikiro-ini itiganite o maririkane ona aruti wira othe twamaneana na kuriwe tugakugatha muno ni Inoro ni tondu wa miaka ino 23 koretwo na ithwe Ngai wihokeku waku ni wagu ni wa mindi na mindi mwathani thengio mwathani twagucokeria ngatho ni haria tukinyihitie ona haria uratutwara tukahoya guthi na mbere na gwitikirika guthi na mbere na kuendeka mwathani ona njoria ingi ugakuonjoritheria guku gutheremia aria mojithagiria guku aya matuthikagiririo meke maundu mega ona aria angĩ ukuongerera mwathani Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rogocwo rokumio rotĩo rwambarario kĩririkano na memerekia Inoro na family ciao na arĩa othe makuruaine na Inoro ũgĩka ũguo na niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩtũgũbataire we nĩwe mwĩhoko witũ nĩwe hinya witũ nĩwe thayũ witũ nĩwe ũhoti witũ nĩwe mwathani ũgũtũteithia na nĩwe ũgũtũhotithia mwathani rĩu tũregiritania nawe tũkĩmenyaga nĩ ũkũrũa mbara citũ ciothe mwathani we nĩwe gũtuonekanĩra kwĩ maũndũ maingĩ ona mangĩ mehitho-inĩ tũthugundĩirwo no we nĩwe kũharagania mĩbango ĩyo na ĩharagane na ĩtome mwathani no tũrũĩrĩre no tũhotanĩre twĩ moko-inĩ maku Ngai tũiguĩre tha no tũririkane tũteithie gũkwĩhoka mwathani ona rĩrĩa kwagĩa nduma nene tũteithie gũtoria na gũtobora maũndũ-inĩ marĩ mothe Ngai kwĩna andũ matũmĩte mabataro kũgera SMS ya 22989 agĩkũria kwa X at Inoro K kana at Mũturu wa Mũirũ agĩkũria kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai Mũturu wa Mũirũ Blessed and Favored agĩmĩa kwa YouTube ya Inoro angĩ mwathani silent reason na mwathani ithuothe tweyohania nawe ũtũteithie tũrũmbũiyo tũnyamarũre tũhatũre ũtũkinyerie wega waku ũtũthondekere njĩra kũrĩa gũtarĩ ũtũteithie ũgomane na mabataro maitũ ũtũtire gĩthithi gĩaku gĩa tha ũtũme tũgĩe na thayũ na ũtũrathime rĩu ona tũkĩrĩkia mweri wa mũgwanja tũkĩingĩra wenana kũrũagĩra nĩ tondũ nĩ ũhotaga na ũgeka ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho amen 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 ĩtĩkia nĩ wahingĩrio mabataro maku we wothe uma na mabataro Ngai arogwĩkĩra na arokũhingĩria no mũtũrĩre no ũkorwo wĩ hau na ndũaine na mwathani na nĩ ũkwenda kũhonoka na kumbũra Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yaku ũkuga ũthutha wakwa Ngai mwega na Ngai mũtugi nĩ nyonete mehia makwa ona waganu wakwa ũnjĩkaire o mbere nĩ ndoka kũhera na kumbũra tharia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ nyandĩka ibuku-inĩ rĩa muoyo kuma rĩu gũthiĩ na mbere niĩ nĩ ndahonoka na ndaumbũra Jesu nĩ mwathani thengio mwathani nĩ kũhonokia niĩ hau hani wĩkĩre rĩtwa rĩaku nĩ ndahonoka na ndaumbũra amen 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 thengio Ngai nĩ awahonokia tũrũmamenyeire ta kĩroma gĩaku kĩa ritho ũmaiyũrĩrie na Roho waku Mũtheru no mahotithagie arĩa matahonokete marohonoka na arĩa mahonokete matũrie kĩhonoko thengio mwathani nĩ tha na ũtugi waku na hinya waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen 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 rĩu ĩtĩkia mwathani nĩ wahingĩrio mabataro maku marĩa mothe uma namo we nawe wahonoka wĩtheme indo cia rĩa tendi ũthiĩ ũkiumbũraga Jesu nĩ mwathani wethe kanitha kũrĩa Ngai ahunjagio nama ũhoyage mũrũka ũkinyamagĩrio na ũthomage maandĩko na ũrathimwo nĩ mwathani na twerana atĩrĩ na twarĩkanĩra atĩrĩ maũndũ maku mothe matwaragĩre mwathani matambũrũkagie mbere ya Ngai ta ũrĩa rũĩrĩire Hezekia onawe no warĩ kũrũagĩrĩra amen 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 rĩu tũkĩringithia rũrũ rwa ithaka wa thũngũ rũrũ rwa mũhoreria wa makũmbĩ hallelujah amen and amen and amen Makũmbĩ huo nene ikĩhutana makĩihũrwo nĩ kĩeha
monete ta meguthira indi tagatindikao muhoreria makumbi aikarite o hau erorere uria megwika makimukaira Jesu muru wa Daudi okera etugutonyerera muhoreria makobe arahoka uhorerie we warareria uho igagwathikira arahoka uhorerie uwecimburigiceirie nawona twohotwo menya niwe wahotwo tuhoreria makumbi riria arahukire akĩũria arutwo ake wĩtĩkio wanyu ũkĩrĩka ihũro-inĩ thayũ mũtige gũtangĩka ningĩ mũrekereria mũtonyerere maĩ-inĩ oi mũreria makũmbĩ ũrĩa wathĩkagĩrwo nĩguo ona makũmbĩ ona rĩu arĩ o muoyo nĩoĩ marĩa ũragerera ndangĩreka ũhoteke mũkaĩre na kayũ nĩegũkũhe kĩhurũko mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we warareria huho igagwathĩkĩra arahuka ũhorerie uwecimburigiceirie nawona twohotwo menya niwe wahotwo nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũtũũri wa mũciĩ watu binotana ciugo Jesu oigire we nĩoĩ thĩna witũ gũkĩra ũrĩa twĩtangaga agengagia kĩeha akarehe gĩkeno atongagia ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte mũndũ mũthĩnia muoyaga kĩara-inĩ kĩa mathĩna akamwambararia arĩanĩre na nene mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we warareria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie uwecimburigiceirie nawona twohotwo menya niwe wahotwo mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we warareria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie uwecimburigiceirie mwathani wona twahotwo menya niwe wahotwo tuhotanire turuhirire tuhorererie makũmbĩ maya matũrigicĩirie na magatũhatĩka na magatũtindĩka
nĩ Ngai ũhotanagira andũ ake aroturirikana arokuririkana arotirikana aroturirikana we wothe wĩ mĩtambo-inĩ na gwĩke maũndũ mega na motugi na mamagegania. Asante sana na twarane nawe ona Bire Boy nĩ ndakuona ũkĩnjĩra ngũhere Sam Mũthũmbĩ Bukinya apore family yo nĩ ũndũ wa ikuũ kĩa baba Rũgatũndũ Mũthũmbĩ na agathikwo Wednesday mweri 29 mũgũnda-inĩ wake. Tigoni pore sana ona arĩa angĩ othe mũragerera mahinda maritũ. Ngai aromũririkana, Ngai aromũiguĩra tha, aromũmenyerera, aromũhotanĩra. Ona arĩa megwa Facebook na kũrĩa kũngĩ na mũrũagĩrĩre bara cianyu ciothe nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Na nĩkĩo tũkuga nĩ njũĩ atĩ nĩwe Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kana ũkaguoyohio nĩmo. Yes. Roginya Sunday roshine kanitha-inĩ mũhotheres gĩatheres gĩcunjĩres mategares mehiares na irathimo wake mũrĩke inoro ndamuneana moko-inĩ ma Ngai ũcio mwega na mũtugi na mũigua tha ũcio rũmbũyagia andũ ake na akamaririkana bara cianyu ciothe aromũrũĩrĩra na agomanage na mabataro manyu rĩu ona nginya ona wikendi ĩno atwarane na inyuĩ naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũmenye Mwathani mũmwende onake mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo na kĩrathimo kĩa Ngai ithe na kĩa Mũriũ na kia Roho Mũtheru gĩikare na inyuĩ gĩtwane na inyuĩ gĩtũranie na inyuĩ kũrĩ ũtukũ kũrĩ mũthenya mũtũrĩre-inĩ wanyu wikendi ĩno tũkĩrĩkia mweri wa mũgwanja tũingĩre wenana na tũgĩtũra kĩu nĩ kĩrathimo gĩaku na njiarwa ciaku rĩu o nginya tene na tene. Amen, amen, amen. Njetagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũiro na gũtangĩrio gwĩkĩra ũkũrĩa ndakĩra nĩ gũikarania nawe na kũhoya nawe Ngai arogwĩkĩra na arotwĩkĩra ithuothe na atũrũmbũiye rĩu Ngai wa muoyo arotũkinyanĩria. Njetagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũiro na gũtangĩrio gwĩkĩra gũkwĩra shalom shalom shalom. Na nĩ atĩ rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ tondũ ikĩhanda thaa 8 Fidelis Wang'ani ũkorwo agĩũka mĩtambo-inĩ ya Inoro FM atũthomere mohoro ma Inoro mĩaraho mathaa 8 na njĩra nguhĩ na nĩgetha nake Jomo wa Nyathiroke nĩgetha mũkorwo mũkĩihũria mĩaraho ya ũmũthĩ. Hai. Tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele, amina. Na milele na milele daima. Amina. Mahujaji wa imani. Pamoja katika sala. Pamoja katika sala. Mahujaji wa imani. Pamoja katika sala. Mahujaji wa imani. Pamoja katika sala. Pilgrimage of hope. Together in hope. In prayers. Na niko igato kanitha rĩu ũcio wanyu. Ndo nyitweregete. Dirigete karibu sana. Niko fiti dugata. Tutigĩtwo nĩ mwalimu wa Kirĩra. Woi poreni. Mwalimu Ndung'u. Nego. Nĩ mũndũ koretwo ũtungata-inĩ kũrĩa Riara Parish. Nego. Mĩaka mĩingĩ. Agĩtũthomithia Kirĩra. Nego. Nĩathomithĩtie andũ aingĩ mũno tondũ mĩaka yake no nĩikangĩtie tũmĩaka. Nego. Mũndũ gũkorwo agĩthomithia Kirĩra aciari aitũ. Acoka agathomithia ithuĩ na agathomithia ciana citũ rĩ. Nego.
ndikuona mundu ucio ni mundu utugatene miaka mingi tukatete muno na pore ni na huruke ohoro koguo mwalimu ndungu wakirira kuria aria Parish ri aroki huruka ohoro niguo tuike guo niguo na ndikire na uru karibu sana ndoka nigetha tuihurie niguo twi hamwe na muthikiriria niguo ni ndanyite mundu gitwo kende tugakenia niguo agĩũkania tha tũihũrie twĩ hamwe karibu sana ona ho erekereirie ũguo rĩ nĩguo nĩ ndĩratubio ngĩcire mĩaka nĩ rathiĩ thiago aya nĩ mwĩrĩ ũraigua watubio karara ũru nĩguo no ngai akĩrĩra hinya nĩ ũgũtobora nĩ gũtoria atĩ ndĩ gũkũ ũcio nĩ mĩaka nĩ mĩaka rĩu ũrathima mĩaka na kĩ mĩaka yakwa no mĩingĩ nĩguo mũrimũ akĩrĩra rĩ na mĩaka mĩingĩ nĩguo ndĩrĩga atĩrĩrĩ ũgĩthima mĩaka rĩ ithuĩ tũkuga atĩa nĩ wega ũtheria hau hau naho na nĩ gũkuonete handũ kabica-inĩ wĩna smart rĩu maũndũ mangĩ rĩ ribari smart ribari maũndũ mangĩ rĩ you see mũndũ acokaga kũrĩa oimire mũndũ athiaga na mbere na mũtũrĩre hĩndĩ warĩ na mĩaka igana kabica kau ndarĩ na mĩingĩ warĩ o gũkũ ĩni nĩ mwarĩhagwo nĩ twarĩhagwo ndungata sawa botige ndungata ore na mutumia ya mũrwaru nĩ wambia gũtheka aca to gĩkena ndiĩ mũrwaru nĩ gũtubio atubio rĩu nĩ ngũkĩrĩra atĩ ore na mutumia hĩndĩ ĩyo nĩ thaa 8 Inooro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inooro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mbũrũka irĩte Inooro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inooro FM Inooro mĩaraho. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 8. Ndũgamano gatagatĩ ga Kenya na bũrũri wa Ngeretha rĩu nĩ icũngĩrĩire kũrũgamio kwa mĩhang'o ya mbirarũ cia Batuk iria ikoragwo na kambĩ taũni-inĩ ya Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia. Na ndũmĩrĩri ya ministry ya mbirarũ ya Ngeretha yugĩte Kenya ndĩna merũhĩria marũa ma gũtabania mathomo mao gũkũ Kenya rĩu magĩthamĩrio kũngĩ. Makurutu 1,500 wa mbirarũ cia Ngeretha maratanyĩtwo kũingĩra kambĩ-inĩ mweri-inĩ wa kenda ũndũ ũrĩa rĩu ũtehanĩka. Gĩthui wa Wairimũ nĩ aratarĩria. Kũringana na ndũmĩrĩri kuma kũrĩ mwaria wa ministry ya ũrangĩri wa Ngeretha, thirikari ya Kenya ndĩerũhĩtie marũa marĩa maretĩkĩria mbirarũ ici gũtabanĩria mathomo mao gũkũ Kenya. Ũguo mbirarũ ici nĩ igwetha kũndũ kũngĩ gwa gũtabanĩria mathomo mao nja wa Kenya. Ndũmĩrĩri ĩno ĩthiĩte na mbere kuga atĩ thirikari cia Kenya na Ngeretha nĩ ikoretwo na ndũgũ ya ihinda iraya. Ũguo Ngeretha no ĩgũthiĩ na mbere na kwaranĩria na Kenya mathingatĩte kũheo marũa maya. Nĩ ũhoro ũtuthũrĩte ndereti nene taũni-inĩ ya Nanyuki nĩ amu mbirarũ ici gũkorwo cigĩikara gũkũ ikoretwo na mawega na mawaganu matiganĩte. No hakorwo hena kaũndũ mataiguithanĩirie no tũhoe thirikari ya national na hamwe na njumbe aitũ makorwo magĩikara thĩ nigetha makorwo makimenya hari hangĩkorwo hatarathiĩ wega makorwo makĩaranĩria. Harĩ wega wacio nĩ ikoragwo ciandĩkĩte andũ aingĩ mawĩra na nĩ ũndũ ũcangagĩra hanene kũrĩ ũkũria wa taũni ĩno. Ta mbeũ njĩthĩ nĩ makoragwo makĩheo wĩra mũingĩ mũno wa gũthiĩ kũrĩa Battle Group na ĩyo ĩkoragwo nĩ ĩmwe ya job creation. Ona okorwo magũthiĩ mĩeri ĩrĩ kwao nĩ kũnungaga gĩtũngũrũ. Mbere nĩ tũkwamba kũringwo kĩ-economically nĩ tondũ ithuĩ tũtũrĩte tũrutithanĩtie biacara na andũ aya magũraga nduka citũ, magũraga nguo citũ, magũraga iratũ citũ na makwanjĩrwo contract kuonania biacara ĩyo nĩ yamba ya kanjũ. Mwena ũngĩ nĩ atĩ mbirarũ ici cianacukĩrwo mawaganu matiganĩte ta njũragano na ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie na wagi wa njĩra njega ya gũcithitangĩra gũkũ Kenya ũkaritũhia igeria rĩa gwetha kĩhoto kĩa arĩa mahutĩtio. Imwe cia itũmi nĩ gũkorwo nĩ renda autonomy muno ati mujonĩ oka gũkũ gwitũ nĩ agĩrĩire gũka gũthitangwo ekia mahĩtia agathitangagwo na mawatho ma Kenya. Wa kerĩ, thirikari nĩ ĩrarora na ĩkona mbia iria British Army ĩramĩrĩha talent ya gwĩka training itinjigana. Akorwo nĩ tohoro wa gĩkuũ kĩa Agnes Wanjiru mũirĩtu ũrĩa oragirwo nĩ thirikari nĩ jeshi cia Batukure, twambe
tureherwo mundu ucio wamuragire na tumutrai na tumuohe guku. Kuri uguo riu muingi guku wetereire kuona itua riria thirikari igutacokia rigie ndugamano ino Githui wa Wairimu Laikipia. Igoti ria Naikuru ni riheanite muthenya wa gutua cira wigie mugunda wa aikari itura ria utheri wa Rari thutha wa cira uyu gukorwo utiritio kwa ihinda ria miaka 30 na ni ndeto ikungũirwo ni amemba makiuga mari na mwihoko munene wa guikarira migunda yao matai na wagaguo na cira uyu warikia gutuithanio. Robert Wamaina ni aratariria. Ruthanju rwa eka 22 niruo rukoretwo na ngucanio ya igoti-ini kwa ihinda ria miaka 30 wa memba mugunda uyu maceraga igoti-ini ria Naikuru gwetha kihoto gia kwigwatira mugunda uyu gutari maciaro. Endere igoti ria Naikuru ni riheanite muthenya wa gutua cira uyu na kuhinga fairo iyo. Ni tukoretwo tugifuatirira undu uyu wa utheri wa Rari na miaka 30 miaka minini. Muthenya wa muthi ni twakena ni tondu wa igoti riri ria Naikuru na ni tondu wa gutuhe utheri atiriri tariki 4 Dithemba utheri ni ukorwo wonekete. Kindu kiria ithingi gucokeria ngatho ni igoti riri tondu ni tuhete haki itu rithi na mbere na gukindira uhoro ucio nginya tariki icio matuhe kana mbere tukegwatira. Ni cira uria uraririirio tariki 4 mweri wa Dithemba mwaka uyu ene mugunda uyu makiuga makoretwo mari akombori kwa ihinda iraya kuma riria mugunda uyu wetaheirwo ni andu angi na makihamurithio. Ndi mukibisi wa mugunda ucio utheri wa Rari tondu ithuĩ twaingatirwo kuu kuma turi anini ndari class 1 na riu nginya ndi haha ndi muthuri na tutire tuona haki. Hare mugunda ucio 22 aria me displaced in fact ni family more than 50,000 tondu ni tuciara ni tuciana riu nie ndari mwana munini tukiuma migunda-ini iyo na riu ndi mutumia ndi na ciana koguo ni family nene. Tureterera judgment mweri nya tondu twina maratathi mugunda ni wito ona aria mikora ria itutunyite mugunda ona ndikaraga kuu. Ene migunda ino na aria kihumo kiao ni Rari kaunti-ini ya Kiambu makiuga kuri na aciari ao makuire metereire cira uyu uthire niguo mahunduke migunda-ini kuria ona amwe mathikirwo mbirira-ini cia muingi kuona matingiahotire guthikana mugunda-ini ni undu wa cira. Ungirora haha atumia mokire na ciana na ni andu anini tondu aciari ao mo ni makuire amwe matingihota gukinya haha. Ni migunda itu aciari itu magurire aciari itu magatire mena ruo riria mbia ciari na thina na matikoragwo migunda-ini uyo. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert Wamaina. Amukira mohoro mangi kihanda thaa 9 njitagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro Miaraho.